ndamenyaga atĩ ndoĩ niĩ ndatũire itoĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ kũmenyana nawe kiuge atĩa na ũgĩ ndũkĩrĩ wambia na rĩkorwo nĩ ndoĩ andũ aitũ ĩtũrage rĩ wa mũtirũ no kĩeha gĩakwa kĩnene ruo nĩ atĩ ndorire ngiugagĩrĩrio sikio laku bari na ndarĩ hanoro ta mũkui enake mama kĩmwe rĩmwe ũiye akĩnjigĩte gĩtũmire ngataica mbera kairĩtu twendanĩte Yacokire kũndigania matawa-inĩ anota mũi thutha wa kũhiha ngogoyo pani marũnini-inĩ wakwa no kĩeha gĩakwa kĩnene ruo nĩ atĩ ndoririo ngiugagĩrĩrio sikio laku bari na ndarĩ hanoro ta mũkui Yadiku yendaga kwamba gwĩkio kamũtĩ nĩ mũtobokie ndĩniĩ ndiaya kĩmama ndamĩthimire tu na maitho mwĩro wa ngoro kĩnjĩra mũndũ no torĩa ũngĩ na ngĩtĩkia it's just a number nĩguo ndenirie wa njeri kĩeha gĩakwa kĩnene ruo nĩ atĩ ndoririo ngiugagĩrĩrio sikio laku bari na ndarĩ hanoro ta mũkui Ajikĩrie mbembe ta ngũkũ na ikeno akĩhumba maitho akĩhũthĩra ta maigoya agĩthũkĩria ũnini wakwa mũtegi wa imwana mũrika ĩigĩire gwake ndianona mũtumia kwagana ta njoka kũhũthĩra cekerina no kĩeha gĩakwa kĩnene ruo nĩ atĩ ndoririo ngiugagĩrĩrio sikio laku bari na ndarĩ hanoro ta mũkui Mwenye kumpishe chameni na hinya wa thĩno nĩ mbeca nĩcio itũmaga mũtumia kĩetie nyitĩre kamwana rĩrĩa ndaiganĩire gakotoni-inĩ gake na gĩgakunĩka mĩaka ĩnĩ ĩtanathira akĩambia mathara ona ndiarĩrĩki no kĩeha gĩakwa kĩnene ruo nĩ atĩ ndoririo ngiugagĩrĩrio sikio laku bari na ndarĩ hanoro ta mũkui Mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ amũrutaga mbakĩrĩ-inĩ ũrũandi wĩra ahete ndora gĩokaga ũtukũ ngĩkamathabu Kwario wĩra ũgacoka thĩ nĩkĩ mũcari ũngĩ nake ndamwagaga akubukuca yakwa toka mũthweri-inĩ oigire no kĩeha gĩakwa kĩnene ruo nĩ atĩ ndoririo ngiugagĩrĩrio sikio laku bari na ndarĩ hanoro ta mũkui Hinya wa rũme ũragĩra kũingĩ nĩ twagĩtiganire nĩ tondũ kũna ciganagĩra macakũ nĩ kwehanĩrĩra Ndĩrahoya Ngai gũkorwo Isabela gatirĩ kaika nĩ mamũka mũkũrũ andũ aitũ acokagĩrĩrwo na maithori no kĩeha gĩakwa kĩnene ruo nĩ atĩ ndoririo ngiugagĩrĩrio sikio laku bari na ndarĩ hanoro ta mũkui Limuru Brothers ndani ya Kidres Unaelewa Maina Jimmy? Naelewa sana MG. Haya